Gicunje kia 4 harĩ 10 kia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gĩtirĩ na wĩra. Nĩ atĩa thirikari itũ ya bũrũri witũ wa Kenya ireka gũtigĩrĩra atĩ nĩtwathondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna ataaramu matiganĩte tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Na harĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa andũ ana harĩ andũ 10 Wakarura wa Nyũtũ nĩ arĩa marĩ ũkũrũ-inĩ wa gatagatĩ ka mĩaka 24 nginyagia mĩaka 40. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ aingĩ ao nĩ makuĩte ngoro nĩ gwetha mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nayo thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩethera andũ aya ethĩ oro hamwe na Kenya othe wĩra na maũndũ na mĩena ĩtatũ. Wa mbere nĩ kazi mtandaoni, gũkũ nenda cia ũkinyanĩria, kazi majuu oro hamwe na kazi kwa ground. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩmathũrima angĩkorwo maretherwo mawĩra kũndũ gũtatũ. Aya nao matarĩ na mawĩra rĩ magĩte nĩkĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa mũthĩ. Nĩ rĩa kwanjĩte Gĩtonga wa Wamboi no mbere ndaya beto amukire mohoro. Na tugithie na mbere nĩ atĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga matanyĩtwo kũgĩa na mũcemanio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa kwahota kwĩyumĩria ngirimiti ya kũrutithania wĩra thirikari gatagatĩ ka atongoria aerĩ. Kĩhĩri kĩa Kenya nĩ meyumĩrĩtie barabara-inĩ ya City Hall kũrĩa maũkorwo makĩnyita mbaru ikinya rĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Iko Abosi arĩ mwena ũcio na nĩ njũĩ o ndagĩka ĩtarĩ kũraya nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ũguo akorwo agĩtũtarĩria mbere ĩyo na gũkorwo agĩtũtarĩria ũrĩa Kenya marauga na ũrĩa maũndũ hihi magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩyumĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, anyititemi kuma honge ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monekete kwarĩra ndama njerũ cia kwarĩha ngumo ya kwarahũra ngumo ya gĩthomo ĩrĩa yarĩ mĩaka ya nahau gabere. Amu kaunti ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ciatongoragia harĩ igeranio cia gĩbũrũri, no ngumo ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩ. Kumana na ũguo, arutwo a nahau gabere nĩ mathingatĩtwo gũcoka makinya na thutha na kũhe arutwo a rĩu mwĩhoko. Simon Gure arĩ na riboti ĩyo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthĩnji ũrĩa ũrĩ Kĩnangobu nĩ kũmwe arutwo a tene magĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ Gĩkonyo wa Gathĩmba marĩ ũnyitanĩri-inĩ na aciari maranyitanĩire gũcenjia ũthiũ wa thukuru ũcio na gwaka nyũmba ya mĩcemanio ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo o ũndũ ũmwe na aciari hĩndĩ ya mĩcemanio. Nĩ gĩko gĩa gũcenjia ũthiũ wa mathukuru o ũndũ ũmwe na kwarahũra ikĩro cia mathomo, ihoya rĩgĩikio kũrĩ anyiti itemi ngũrani gũka hamwe na kwarĩra njĩra cia gũcokia riri wa nahau kabere wa ngumo ya mathomo Nyandarua. So kwa hivyo tuna strength kadwa Gĩthĩnji nĩ tondũ haha nĩ tũramenya maũndũ maingĩ nĩmekuma na tũgwĩkĩrwo maũndũ manene. The more ũra-appreciate marĩa manini mũrekĩrwo, the more tũgwĩkĩrwo manene. Thirikari nene nĩ yũrĩtio kwaga gũthoga mũtaratara wa ũheani wa basarĩ mathukuru-inĩ, kuona thirikari cia matũũra nĩ inyitaga itemi rĩa bata harĩ kũhũra njeki mathomo. Tukitwara igoti-inĩ cira warĩ mweri 18 tukicira ũraikio na hau mbere, lakini sisi kama Council of Governors tumesema sisi ndio tuko county, tutigirwo county itu tuliahe hinya.
Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Tukiuma Nyandarua tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria aremi guku bururi-ini ni mathingatitwo gwitikira kuhuthagira ndawa cia kuhiriria mimera iria cietikiritio na igathũrimwo kiwatho. Maabitha a uremi kaunti-ini ya Kirinyaga amwe na ataramu maugite ati uhuthiri wa ndawa iria itari njitikirie ni ugwati kuri andu ona makiria maria maturigiceirie. Boni Wathuku ni aratariria. Ni aremi aria macemanitie mwena wa Agitek Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na rita riri ari kwamukira mathomo megie uhuthiri wa ndawa cia urimi. Aremi ni meritwo ati no nginya kugia na uigiririku wa ndawa iria marahuthira, kuona ati ni gukoragwo na mogwati maria maumanaga na uhuthiri wa ndawa hindi ya gucihuthira na thutha wa kuihuthira. Ukihuthira ndawa iria itagirire, especially thoko cia nja ona local market ona cio no irarega ndawa iria ciina hinya muno. Nikio turoria murimi witu agerie as much as possible kuhuthira ndawa iria ihitukitio ni Pest Control Products Board na iria iroretwo ikamenyekana ati ni ciagirire niguo tuhote kurima na njira njega na tutikaumize muri wa irio kana consumer. Makiaria hindi ya mathomo kuri arimi ciegi uhuthiri wa ndawa na uhandi wa mimera iria metikiriku, ataramu a honge cia thirikari moretie kugia na uigiririku wa kuhuthira ndawa iria njetikiriku guku bururi-ini. Technology about agronomic practices, giving the best seedlings through our Mazao Nafia, and as Mazao Nafia is having the biggest farmers base in Kenya, that is a synergetic approach. Marauga ati uhuthiri wa ndawa cia kuhuhira mimera iria itetikiritio ni ugwati, kuona ati ni icungagiriria ngero kuri muingi, makiuga ati mathomo ma mahinda kwa mahinda nimo maguteithiriria arimi. Mwea, especially in Mwea, ne tukoretwo na cases nyingi muno cia cancer. Na it is out of using those dangerous chemicals iria itari njitikirikie ni kefis. So ria twagia ndawa ta ici iratuhoneria mimera na ni ndawa njitikiriku, ithio no gucokia ngatho muno ta arimi. Marauga ati kungikinyaniria ati uhuthiri wa ndawa cia kuhuhira no wakinyanira uria kwagiriire, gutire hindi murimi arikoraga hatika-ini. We Mount Kenya oguo igana iceceni all the way from Meru, Nyeri, kundu gugwitwo Laikipia na guku Mwea. Koguo ni twihariirie wega, twina ataramu aitu a kirathi kia iguru aria mehaririirie gucerera arimi mamatare nigetha mamahe solution kuri mathina maria maragerera. Handu-ini ha Inoro TV kuma Agitek Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Nacio ikundi cia atimia aria mahuranagira ihoto cia atimia magomanite kwaririria na kwandika mendekithia maria mabangite kunengera kamiti ya mwanya iria yathugundirwo kumurika njuragano iria ikoretwo igitungio atimia guku bururi-ini. Riu ikundi ici irantetia gwikururia gwa kamiti iyo hari gwetha kihonia kia ngero iria atimia matungagio. Marenda makuruhanio bara-ini no makiuga nio mari matura-ini na no mangihota guthomithia atimia na njira huthu. Charles Gikunga wa Kariuki arena ripoti ino makiria. Atumia aya macemanitie kwandika mendekithia mao maria marenda gukuruhanio kamiti-ini ya mwanya iria irigite guthugundwo kumurika ngero iria ikoretwo igitungio atumia. To engage the institutions that are very much in the forefront to fighting matters to do with GBV. We also looked at reviewing the GBV policies within different counties that are already being tabled. That can be criminalized, just like murder or rape, or it has to be put into law, so that any person that is found perpetrating issues on women or girls can face the law like a murderer, like a rapist, like a thief. Kuringana na ikundi ici iria iruagira ihoto cia atumia, marauga macira maria makuruhanite na ngero ici matiratuithanio na ihenya, undu uria uratuma ingi nyingi gutabanio. Kaba tukorwo macira maria marahetukio na ihenya, andu makohuka na magatwirwo megutwirwo, nigetha mundu ungi wina mawoni ma gwika uru kuhura atimia kana kuhura mutumia ndagacokera giko kiu. Riu mendekithitie ngero cia kuragwo kwa atumia kwandikwo ta wiki nae na kuhingurwo kwa metha ya kwandikithia riboti ici ceceni-ini cia borithi ciothe bururi-ini.
femicide ne declare ta national disaster ondo uri onge ni ati marihi ma P3 meherio kaimana atumia na iretu a bururi uyu ni twarega kuhurwo na kurihagira P3 county imwe irihagia 2,000 inge 3,000 inge 5,000 tutikuriha ringi county government ni igaramie marihi ma P3 tutikuriha ringi ni twarega can't pay won't pay. Atumia aya mari kigomano-ini gia thiko 3 kuria marikia kwandika mendekithia maya makaneana kamiti-ini ino tugũcokanĩria tũthondeke memorandum tũkũmenengera technical committee technical working group irathondekirwo kwanĩrĩria ũhoro wa kũhũrwo gwa atumia na kũragwo gwa atumia irathondekirwo nĩ president na nĩ tũrenda kũmahe recommendation iria cigũkorwo ciama citikagũtuĩka nĩ andũ magũikara thĩ handũ ũguo mandĩke tũrenda kũmahe iria ciumĩte kũrĩ atumia kuma icagi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tume Kiambu tuthie kaunti-inĩ mariga-inĩ ya Murang'a kuria andũ ethĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie kothi cia moko na kũihũria mĩeke ya thukuru iria ithomithanagia kothi ici wa ndini ya Muraradia amu gũtirĩ kĩndũ mũndũ arĩhagĩra gũthomera kothi icio cia moko. Ihoya rĩikĩtio nĩ MCA wa Muraradia Peter Mũnga ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũheana indo itiganĩte cia gũteithĩrĩria arutwo a polytechnic 3 cia ward ĩyo arĩa mahetwo indo ta macini cia gũteithia kũmenya mawĩra ma moko na riboti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩharĩrĩirio nĩ harĩrĩke ũũ wega. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthi ũrĩa gũkorwo ũgĩtũnengereria ndagĩka ĩtarĩ kũraya no gwa thaa ici rekerera gaturumo hau mũtambũrũko witũ wa mohoro ma thaa 5 tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Toguo Akarura atũtarĩirie harĩ andũ 10 a Kenya ana matirĩ mawĩra tũgwĩka atĩa nĩgetha mone mawĩra. Akarura yathĩ nĩ gĩũke na arĩa mena mwaki nĩo tũkũmahoya nĩ amuhoyagwo kũrĩa ũrĩ mwaro nĩ wako. Nĩgatho mũno makĩria Gĩtonga wa Wambũi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikaire na kwa mwena ũyũ ũngĩtũkengera thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Caini ikuhĩ nĩ tũronire andũ magĩkorwo makĩoywo na gũtwarwo nja wa bũrũri nĩgetha magetherwo mĩeke ya mawĩra. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ tũngĩka nĩgetha tũthondeke mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire ataramu arĩa mangĩkorwo magĩgũcokeria ciũria icio. Tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Eliab Mũrĩithi nĩ gũkorwo agĩtarĩria. Eliab Mũrĩithi nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Karibu sana gũkũ Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Eliab Mũrĩithi nĩ Director Denha Ventures na mũnini wa Secretary General wa ASMAC. ASMAC nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa nĩ umbrella ya directors aingĩ arĩa me thĩinĩ wa Kenya. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa gũtwarana na nja nĩ ithuĩ tũhetwo marũa nĩ thirikari tũhote gũtwara andũ na tware na mũtaratara ũrĩa thirikari ĩrenda. Tũkĩambia nawe kĩũria kĩnene atĩrĩrĩ tũraga gũthondeka mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ twa Kenya nĩkĩ tũgatwara andũ nja wa bũrũri? Mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩkunderu. Ũkoraga okorwo nĩ kambuni ĩmwe yeta andũ onokorwo rĩrenda andũ 50 ũgakora andũ makinya 1,000 na kĩndũ 50 nĩo marendekana no arĩa maroka thĩinĩ wa interviews icio ciao nĩ 1,000 ũgakora mĩeke nĩ mĩkunderu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ no na kũnja kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno. Nĩ ngatho tũkorwo tũkĩgeithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin Migongo nake tũmumenye nĩ mũtaramu wa wonjoria. Karibu sana gũkũ Inooro TV. Thaigio mũno ndakena nĩ gũkorwo gũkũ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũnjĩta. Njĩtagwo Kelvin Ndung'u wa Migongo nyumĩte Naikuru mwena wa Bahati constituency ndĩ mwonjorithia na mwana biashara na ndĩ mwandĩkani mũnene mũno. Nĩ ndĩ biashara ciakwa including tours and travel. Nĩ njĩkaga farming na nĩ ndĩ mĩkawa na ũndũ ũmwe nĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo high end butcheries na nĩ njandĩkĩte andũ makĩria 300. Koguo ndĩ mwandĩkani mũnene na mĩaka yakwa ndĩ mwandĩkani mũnene Kenya. Wĩta mwandĩkani mũnene Kenya rĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ twa Kenya? Mĩeke ya mawĩra ĩkuo mĩingĩ mũno no ĩringanaga na ũrĩa andũ magĩetha mawĩra na opportunities ũrĩa uma na ũrĩa andũ marandĩkwo na experience ya mawĩra. Yes. Ũgĩtua kwandĩkana wĩra nĩ kĩũrũraga
kana niki andikani amawira mararora thutha-ini uyu? One, ni undu nyambe njuge ni undu wa uria mawira magite andu ni marageria gutuika flexible. For example, uthomeire journalism no agire wira iyo niyo profession yako. Riu to no aga journalism ri ndirauga ati ndukana ruta wira hindi ingi. Riu ithui ni tuheaga andu miaka mundu tawe ta riu tawe no utuike receptionist mwega muno wakamugade nako wana wira kugo ni tugeragia go create employment. So kiria njuragia andu hindi ciothe ni makorwo flexible kuruta mawira tofauti. Ati no korwo thomire kindu kina we flexible kuruta wira ungi. Nikio onaga kabuni yakwa andu aingi nyandikite ni arika riakwa tondu ni ngeragia gwika kindu gitagwo youth empowerment and employment. Ngageria gucenjia youth uri hana no ringi macenjia ndimahe mawira niguo mateithike. Yeah. Na tucoke ku mundu gwitwo Eliab. Ni kuri na a Kenya na ni juice ni kuhenetwo kwa tugithakirwo video icio mumite guku bururi-ini twa Kenya magathi mabururi mangi gwetha mawira indi magakorwo ku mathiire matiri na mawira. Ohoro wa Kenya guthii kuria na wakaga mawira ni gukorwo marathi kuria na kindu gitagwo visit visa handu mathii na kindu gitagwo employment visa. Employment visa ni kumaanisha ni wandikitwo urathi na visa iria urauma guku uwi kuria urathi kwa mwandiki waku. No aria ingi marathi gucera magathi gwetha mawira meku nikio riu marathi kuria magakorwo me stranded muno. Ta riu bururi ndiraumire juzi wa UAE no rakora maraheo visa nyingi muno cia visit visa to ni irakuria tourism no mundu akinya kuria ti visit athi gwetha mawira agakorwo ari stranded. Ni kwina imwe cia agency iria cirakorwo cikihenia Kenya thegia ukorate angi marathi na uhoro wigie gucera ni kwina andu mumaga ha magithi mawira kuringana uria agent ucio komerite no makinya kuri makorwo matiri na mawira acio ni ndenda twaririria. Riu ni kuri thini wa industry no ni kuri turi aneme tuingi gukira andu aria registered. Ta riu ungitua kurora mitambo-ini ria system iria cia thirikari cigitwo ya NEA, National Employment Authority, andu aria registered agencies Kenya ni andu 650 no ugakora atiriri no andu aria mararuta wira uyu anaja aria matari na marua ni ukoraga ni makiria ma 5,000. Riu thirikari nio ibataire gukorwo ikiiga mikakati tondu acio gutiri hindi ungi mahota kumanyita na undu ungi na nio marahota gutwarana na visit visa kuria andu magakorwo me stranded. Yes. Riria mundu enda guthie bururi wa nanja hi gukora kiruta wira ni mahite mariku macio mundu ucio ekaga hindi aguthi kwi agent ni mahite mariku mundu ekaga hindi arenda guthi gucaria wira no athi kwi agent ni mahite mariku macio mukenya ekaga we mwenyewe. Mahitia tukirariria uhoro wa mahitia as in terms of wakorwo gitarithia wega muno uga atiriri kwina agent ta 600 no ni kwina angi 5,000 aria hi matakoretwo makiyandikithia kana aria matari ama mukenya ngihota kumenya aya nio ega. Ni kuri na system icio ndirauga cia thirikari ta riu mukenya afatire kumenya ati system ya thirikari portal ya thirikari National Employment Authority yandikagwo nea.go.ke ugathi hau mitambo-ini ukaroraga licensed agents ugathi uka search hau uguo ritwa ria wathi office ya mundu ukarora ritwa ria office iyo ukamrora mutambo-ini iyo ukarora kana ni authenticated na accredited by the government of Kenya. Ugo ni kumaanisha ni muhe marua ni thirikari ya Kenya arute wira ucio na ucio niwe wagiriire gugutwara na nja. Nicoke kwi mundu ugwitwo Kevin riera ria biashara ihana te thini wa bururi twa Kenya. Ona coka he riera ria biashara ni ngora mundu wa kwariria andu itu. Nyambe njuge my brother ni auga ndaigua ndarakara kidogo tondu ni ndi mwana witu ari kuu ndira mucokirie na ndaigua auga ati ni kuri moyaga travel visa ya visit visa na aria magithiite gwetha mawira andu ingi mathia gwetha wira wa marori na house girl ukuhe atia mundu urathi gwetha house girl wira wa kiria visa ya travel kiria kambuni ici ciikaga nyingi ri na ti na uru no kuga to ni njui ni thiite ni ndutete wira thirikari-ini ino ikuo ni ngoretwo kuo ni njuri ya guthia kambuni ici ni mbia ithondekaga. Okay, na nikio ona ni ngihe andu ingi mawira ni tha ici ugiuka unjire ni urathi AU ugikoo ni uronire taarifa nginya citu cia inoro ira mwana akirira hau akirwo thirikari ya Kenya aheo thiku ndare kana ngamekwo atia
matuikite jaguti ni jwe mwirori witu ni arakorwo akiona uria a Kenya na andu aingi mathite jawa bũrũri yes matuikite jaguti na kiri andu aya mareka ri ti guteithia marateithia na kiu niko kindu kindura muno ti guteithia mateithagia ni mbia ciao mathondekaga okay na kiu nikio kindu akenya magirirwo kumenya ni mbia ona mathi kurutia ati maheagwo mbia nyingi nini ndi family member ari kuwa ya 20 o mweri na itiroka ni gwikara nginya mieri 3 nigetha akenya matige kore thiini wa mucito uria ari uria woetwo nigetha ukorwo ugiteithiriria andu ri mabati gukorwo magika atia ni akenya makorwo ahoreri na matikaingire thiini wa conmen tondu conmen meginya thirikari-ini wanyita we wanakorwo thirikari-ini yes, watwira yes thirikari ibati gwika atia gutigira ati gutiri na conmen kiria thirikari igire gwika ni gwika kindu gitagwo control na thirikari iteneka control onawe mwene wambe withuthurie na umenye wanyita kiria wagira kundu kuriku kuria ni kuri andu me mabũrũri mau manja na ni mateithĩtie andu ni undu wa kindu gitagwo patience to ni athire kundu akiruta wira mieri 3 akimenya kundu akimenya njira akiuma agithi gwetha ni gwakwa Bahati constituency ndingitikira mundu athie ndingitikira no andike andu gutiri hindi ona imwe gakorwo uguo tondu ni njuria mekaga ni andu mathondeke mbia ciao maihurie nda ciao na mihuko maiganire urakire kuga gutiri andu mathiaga na magateithika ndakwira ni kuzi mateithikaga no it's out of patience kumiriria no gikara kwa mundu ukuriire ku akiruta wira wa host guard jigwa mathambagia nginya ngui na maundu maingĩ ndingienda ona kumaria haha ungikakora mundu uteithikire ku akwire story yake kuria yambirie nginya akorwo successful it's very hard haya reke tugo kuma kuri Eliab nini join utwaraga andu riria watu gutwara mundu kuma bũrũri-inĩ witu wa Kenya kumutwara bũrũri ungi akarute wira ni maundu mariku macio ukoragwo kirora uhoro wigie mundu ucio arathi kuruta wira ni ukoragwo ni maundu mariku macio ukoragwo kirora uhoro wigie we mwenyewe wa mbere nikio yitagwo recruitment process tondu tutioyaga mundu o oguo acio airitu rauga a nyumba iko ici ni mageragira kindu gitagwo National Industrial Training Authority makamba magatrainwo kindu gitagwo home care management matanathi bũrũri wa nanja ni mathomithagio maundu maingi including culture cia mwena uria ni mathomithagio uria makuhandwo mwena uria makinya mwena uria makonio bũrũri uyu tiguo Kenya me culture ciao cia Gĩithĩramu ni makonithio kuhuthira home appliances nicio indo cia nyumba ta mafriji washing machine matanathi tene ni kwari na maundu mau ma gutwara andu mataguthomithio no thiku ici no nginya uthomithio nigetha at least wathi kuria ndugakorwo urathi guchanganyikirwo na maundu maria urathi gwika right tondu ni utwaraga andu pole no utware mwana waku ku reke tugucoka hau no mbere direct tombe tomukire Mukenya umwe wija wa bũrũri wa Kenya tuigwo ria arakorwo akiaria na akiuga nigetha coke thini wa direct to mthenya wa umuthi. We have been threatened to start paying food and services here past 10 and also past 16. If the government of Kenya is not responding, then we'll be sold back to the companies that are still torturing people. And I am sympathizing with our ladies because they will end up in prostitution to raise the money that they can pay the company so that they can get here, out of here. And for the men, we are going to be taking an organ so that they can get their money back. So choo ni kimoja manze, and you can see ni chafu sana manze, jo hakuna maji, hawezi flash, noma sana. Right now we don't have water both for drinking and bathing. Right, ucio ni Mukenya mu aratariria uria hihi agikorire nja wa bũrũri uria marakorwo makigera maundu maritu kuria maraikara gutiri mai kuria maraikara ona cioro gutiri ni kimwe na maraikara mari andu aingi ni atia mureka gutigira ati witomwe wa mutongoria wa kiama ni atia mureka gutigira ati andu acio ni mekora magicoka bũrũri witu wa Kenya kana hihi ni magiarira riega ria kuruta wira kuma ri wa mbere wita mundu uhetwo marwa ni thirikari kwina mabũrũri twetaga red spots utagirire guthie tariu uhoro uyu ndirona haha ndona tari uria wa Thailand mainama tutitikiritio ithio gutwara mabũrũri ta mau mabũrũri maria ithuĩ tutwaraga ni mabũrũri maria mekirite ngirimiti na thirikari ya Kenya, that is the BLA, bilateral labor agreement. Tutioyaga mundu tugatwara bũrũri utari
na agreement na Kenya. Koguo maundu maya mararĩrĩrio nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ maratwarwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ arĩa rogue agents makoya andũ magatwara mabũrũri mau matakũmatwara na the right process. No mabũrũri marĩa twĩkĩrĩte agreement nĩ tũbuatagĩrĩra nĩ tũrĩ andũ metagwo consular, nĩ tũrĩ andũ metagwo labor attaches. Mwena ũrĩa ũngĩgĩa na thĩna no kũripoti tũripotagĩra labor attaches magathi magasolve thĩna ũcio. Tũtingiuga mabũrũri mothe atĩ ona gũkũ gwitũ ti atĩ nĩ kwega, nĩ kũrĩ andĩkani nĩ mathumbũraga kĩrĩa andĩkwo. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, thirikari thirikari ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ĩkĩrĩte ũhoro wa labor migration mũno. Gũgakorwo atĩ niĩ thiĩ thaa ici ndĩna namba ya dial call ready kũhũrĩra labor attache ngamwĩra atĩrĩrĩ thiĩ handũ hana na hana mũkenya ũyũ nĩ arekwo ũũ no na makauma maobici mao magathi magacota mathĩna mau. Nĩ wakorwo ũkĩgeria ũhoro wĩgiĩ tũrĩa nĩme o maita merĩ kana matatũ nĩgetha mũkenya akorwo akĩmenya ũyũ nĩ karĩa nĩme nĩ maũndũ marĩkũ macio batiĩ gũkorwo akĩrora? Wa mbere nĩ njugire ũhoro wa system ya thirikari na ĩyo nĩ portal ndĩmĩheanire nĩ nea.go.ke. Ĩyo waingĩra hau system-inĩ ĩyo ũkambaga ũkarora kana kĩrĩa agency ĩyo nĩ licensed nĩ thirikari. Okorwo ti licensed nĩ thirikari, wa mbere wathiĩ kũrĩ tũrĩa nĩme. Wa keri ugacoka ukarora kana ena location handu haria ũngĩthiĩ ũmũkora rũciũ. Aingĩ o matwaragwo nĩ aya metagwo briefcase agents. Ugakoranaga na agency bara agakwĩra nĩ agent agagũtwara we ndũramenya nginya kũrĩa ũkamũrutia. Rũciũ ũngĩgoka ndũkamũkora hau wamũtigĩte ira. Koguo mũndũ nĩ ambaga ageka ũthuthuria wake agathiĩ mũtambo-inĩ akarora kana nĩ legit, agacoka agathiĩ akarora thĩinĩ wa okorwo ena location na location iyo kana ena marũa mau ma thirikari tondũ makorwo macurĩtio mĩrango-inĩ itũ. Mũndũ gwĩtwo Kevin, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti akenya aingĩ marakorwo magĩkorwo atĩ nĩ mekuona mĩeke ya kuona mawĩra. Nĩ atĩa andũ mangĩka gũtigĩrĩra atĩ Kenya nĩ yakuona mawĩra maiganu? One nyambe njuge ndereti teno murehire, it's very personal and it's very attaching. Mundu wikuria gicagi utwarite mundu waku, me being one of them. No reo arauga andu marona hau maraigwa kuringa TV na ihiga. Nyambe ngwire undu umwe, uri watwara mundu ku wanyu ni nĩ ndwarĩte wanyu wa thakame. Yes. Uga ka video kau ni gako Thailand. That is Thailand. Video ni ya Thailand. Thank you. Thailand no gutwara gwandu. Niĩ nĩ ndwarĩte andu na ngama connect age magathi na ngeitu magathie AU nginya Dubai na Qatar. Okay? Na Saudi Arabia. Na agencies cio muroga cigiethwo ri, they are very legit. Government ziko kwa serikali mena maratathi mothe. Wakinyire handu nginya gwetha mundu uyu kuri ikaraga ukona ni kuo guku no ndungiingira. Magitirwo nginya ni thigari matiumaga. Wanyita? Koguo ni wega tukiheana information especially on this platform. Tugakorwo andu turaiga uria kuhuana na uria andu kuria thi maraiga. No tutige kuruta mawira tuihunie ithuĩ turiganirwo na andu a muci. Haya, nitucoke gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ atĩa tũgwĩka gũtigĩrĩra atĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ kwagĩa na mawĩra maiganu? One, employment thaa ici ĩna thĩna for fact. Na nĩkĩo njugire ngĩambĩrĩria atĩ ũndũ wa mbere andũ makwendwo matuĩke flexible in terms of wĩra ũrĩa mararuta. Wanyita? Tondũ andũ aingĩ ũrakora nginya mathomete degree na makĩgĩa mawĩra, arafu corruption ĩkĩingĩra mũno, yako no mũhaka ũhongane nĩguo wone wĩra fulani. But it's good gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo flexibility na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo self employment. Self employment nĩ kuga atĩa? Ta rĩu niĩ gwitũ Bahati na Ikuru he anake ngoragwo thondekeire handũ marĩmaga mboga. Wĩra wakwa no kũmagũrĩra seedlings. Mathondeka mboga icio makenderia andũ a kũu. Wanyita? Atĩ ingĩthiĩ kũu ground gũtirĩ rĩngerwo atĩ cina jeci kĩni. He harĩa mathiaga makaruta mboga ciao, nyanya ciao, thũkũma ciao makendia. Nĩ mũgũnda ngakombora mũgũnda mwaka ũmwe makahanda. Okorwo nĩ mĩtĩ, okorwo nĩ mahũa, okorwo nĩ nyanya. So gwĩ kĩndũ gĩtagwo creating self employment o kwĩyandĩka we mwene na creating having options ya kũruta wĩra ũngĩ ta ũrĩa ũthomeire. Na no andũ aingĩ ona ũthoma bado nĩ ũrakĩmenya
system uri ihana. Yeah. Nĩ ngatho mũno makĩria ndeke ĩno ndĩrakorwo ngĩrwo njikie mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩgetha nake tũigue akĩhoya mwaki kũrĩ ori mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩrĩ kũrathi na mbere na kũhanĩka atĩ kwĩna mĩeke ĩrakorwo ĩgĩethwo nja wa bũrũri wa Kenya. Ririkana thirikari itũ Twareguo Gĩtonga agũkoretwo akiuga nĩ atĩ ĩrathondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ maita matatũ. Njĩra ya mbere ĩretwo kazi majuu ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtwara andũ nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na kazi kwa ground na nĩ kũrĩ na kazi mtandaoni. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoreria kwaria ũhoro wĩgiĩ kazi majuu. Aya marathi nja wa bũrũri wa Kenya rĩ, kũrĩa marathi rĩ nĩ kwega, no tuonete angĩ magĩthiĩ na magakuĩra kũu. Nĩnjũ nĩtũkorwo tũgĩtarĩrio hĩndĩ ya mũndũ athiĩ na arwara arĩ nja wa bũrũri rĩ abatiĩ gwĩka atĩa. Na angĩkorwo Gĩtonga wa Wambui wĩ sawa ngũkorwo ngĩkia mwaro kũrĩ we Gĩtonga wa Wambui. Cia mwanya muno makĩria wa Karura wanyu tũndirakwamũkĩra wega ta wega. Nĩ ngatho mũno nĩ kwarĩra ndereti kwarĩra mũthingi wa ndereti itũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na kũrĩa mwena wa KICC ona mbere ya ngũmenyithĩtie nĩ atwĩ nao mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ atĩ Akenya nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo magĩeterera rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oro hamwe na President William Ruto arĩa hihi kũragĩtanywo mahota gũkorwo makĩkĩranĩra ngirimiti ya gũkorwo makĩruta wĩra hamwe. Na icio nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa KICC. Akenya mena hĩkĩkĩ ya gweterera hihi nĩ rĩanĩrĩra rĩrĩkũ rĩrĩ kana President hihi na mũtongoria wa Raila Odinga na hihi atongoria arĩa angĩ hihi maratanywo gũkorwo magĩkinya magũkorwo makĩhe Akenya na makĩria hihi nĩ mwerekero ũrĩkũ ũgũkorwo ũkĩheanwo nĩ atongoria arĩa maratanywo gũkorwo magĩkinyia mwena ũcio. Na kũragĩtanywo hihi President William Ruto na mũtongoria wa Raila Odinga mahota gũkorwo hihi magĩkĩranĩra ngirimiti ya kurutithania wĩra. No tũgũthiĩ na mbere na gweterera nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ikuambo ciarĩ kũu na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo onake agĩtũtarĩria hihi rĩera kũu rĩhana atĩa. Macio mothe tũgũthiĩ na mbere na gweterera tuone nĩ marĩkũ makwĩyumĩria mwena ũcio wa KICC. No gwa thaa ici tũthiĩ na mbere na ndereti na guoerero hau wa Karura wanyu twakorwo agĩtarĩria thirikari ĩrahũthĩra maũndũ matatũ gũkorwo ĩgĩethera andũ ethĩ mawĩra kuma kazi majuu na kazi mtandaoni na kazi kwa ground. Na tondũ wa Karura nĩ ahutĩririo ũhoro wĩgiĩ kazi majuu na arĩa marĩ ground nao tũigue nao marauga atĩa. Na tũkwanjia nayo mũthuri ũgeithio mũrori wa Inooro TV tũkĩingĩraga ndereti. Hamara itajito John Maige kuma kũrĩa Thubukia. Niĩ ndĩ mũhuri wa biacara gũkũ Nairobi na Mombasa na Kampala. Ndĩ in transport industry, ndĩ in hotel and hospitality. Na bado ndirio ũhoro wa inyuthi ni ngoretwo wĩra wakwa wa mbere ĩgũka Nairobi despite ya gũkorwo tũrĩ athomu Ngai agagĩtũteithia tũgakinya harĩa tũgĩkinyĩte tondĩ graduates na bado student leader alumni kũrĩa Moi University main campus. Rĩu tukoretwo tukiaria ndereti ĩno ya mawĩra maita maingĩ mũno na ndaigua aratakwa kuma kũrĩa kwĩ Migongo na mũndũ witũ harĩa makĩgeria kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno ma wĩra. Kĩndũ kĩa mbere reke njuge andũ nĩ athomu, andũ mathomire na andũ mena maratathi mao na andũ nĩ makoretwo makĩruta maũndũ maingĩ matiganĩte. No nĩ kwagĩrĩire andũ arĩa metagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo white collar job ũgeterera at least atĩ ũrenda kwandĩkwo ofici teno kana ũrenda kwandĩkwo wĩra ũrĩa ũraroka rũcinĩ. No njĩraga nginya mbeũ nini being a representative na bado youth leader harĩa Thubukia ndĩmeraga no ambĩrĩrie handũ hothe. Ona thĩinĩ wa 20 before COVID 2015-2016 ndambire biacara nini mũno kuma kũrĩa Thubukia kũndũ kũikaine gũkoragwo kumĩte nginya ng'aragu kũngiugo muthi gũtikura mĩaka ta ĩrĩ kũrĩa kwa kwĩna mathĩna maingĩ. Koguo kĩrĩa wathomeire nĩkĩo wekaga thaa ici kwa mũhiano we no njuge gĩtirĩ connected, no njuga kĩndũ kĩndeithĩtie nĩ customers experience na ũrĩa ũngĩtũma customer waku aigue tondũ no ngwĩre kaũndũ ũmũthĩ kana ngwĩkĩre kaũndũ no ũriganĩrwo nĩ ũguo ngwĩrĩte no ingĩgwĩka kaũndũ kega ndũgĩkariganĩrwo nĩ ũrĩa wĩkĩte. Koguo nĩ wega andũ kũgeria at least gũthi broader mind makageria kuona kana no magerie gũseek opportunity apart from kĩrĩa mathomire tondũ andũ mathomire. Thirikari ya Kibaki nĩ yatũteithirie mũno kuma free primary and secondary education. Nĩ hinya mũno thikũ ici gũkora ona imwana ici cireita Gen Z ũkore mũndũ ndarĩkĩtie 8 kana form 4 no agĩrĩirwo nĩ gũtũrĩka. No andũ aingĩ nĩ education ĩrĩa twateithagio kuma na thirikari ya mbere kuma tuona kĩrĩa independence 1963 nĩ gũkoretwo andũ mambe meherie
metaga ujinga ndio urimu thiini wao na nigetha andu mambe kweheria urimu thiini wao no nginya mambe monio gathomo kanini karia kangiteithia kindu giatumire ture hanini no ka discipline kanini tondu ona ni ngiandika andu kindu kia mbere ni no nyandike mundu ona atari experienced few ndimurute wira nyitiriro hau ira twabe tugeithio ni muthuri ungiuri haha nake etamburukie riu nigetha turike ndereti-ini wega. Alright, hamaritwo jito Murigo wa Waigwa na niwe Samuel Murigo wa Waigwa ni director wa kambuni ta ithano guku bururi-ini na ningiandikite andu a wira na ningirutite wira kahinda kaiganu kangihota kuhana ukona andu aria wandikite ni mekuritie angi no makibirite tondu maundu mau matingiko matari ho thiini wa challenge ya miandikania na mwandiko ndutana kambuni itagwo Sampesa Group Limited na no ngiri kambuni ingi citagwo Sal Construction kuri ni several kuri ginya employment tondu ndi HR company cia gukihandle andu a wira oria kambuni ragiri igikurite wandikani wa wira ni wandikani kuringana na oria mundu arekira kio wira-ini wake kuringana na oria akwira oi na kuringana kiria wona uria wikaga munginyitithania ati ni aguteithia ukinye kinya riu ringi experience kana maratathi ni hari ni ndimaroraga ni wedi akwena wedi wa gwika wira ucio na vision cia hari arenda tukinyanie nake na no nginya ongerere value ndamwandika gwakwa ajeji uria nyuma itari nake nduike mundu ungi uiguru hanini tondu wa effort yake koguo results ni ciondoraga ni ona andu akwa ni moi ni ndi slogan ni tucenjanagia mbeca na wira unjire uria watindogika na ningi kuhe mbeca yako njira atiriri tondu ni wanjira wina uri director wa makiri ma kambuni ithano thirikari yauga ni rathondeka mawira guku bururi-ini ni yoreta kazi kwa ground na inyu ni inyu murandikana hi thirikari hari undu irateithiriria kambuni ta icio gukorwo ikimuteithiriria na inyu kumuguithiria hiyo ko ni thogora wa guthondeka indo nigetha mukorwo mukiandika andu wa mbere no agirwo menye thirikari igagiro thutha wa miaka 5 employment yabagia kuma mundu akinya miaka 20 ginya riria akaritaya miaka 60 uguo acio ni andu matatigana taru kwi mundu ungikwandikitwo ku Inoro o riria ari mwanake na akurire ku guta muthuri uria wi maciwire ni nda ona ndio munini no ndamona guku tago wa deli something like that ngakiuga atiriri thirikari ni icenjagia policies ciao cikienda gukenia nigetha makinyeho makinye kana magicagurwo no magicagurwo ucio policy kona cirari PR thirikari bado no ihingagia uria eranire kuringana na uria indo iria ina cio tondu thiini wa employment no thondeki wa bururi urabatara resources na oho thirikari ni remagwo tondu Kenya nayo no ikiri na kona ta ithano no akana ni gicuri kinene Kenya ni nene in short na ina andu aingi muno marenda undu umwe taru no ngirwo mithemba ya mawira ndingikinya mithemba 100 na mundu wothe arikia cukuru arenda gwika wira uriku ucio na kuri kaundu kangi gakoragwo na andu aya nini ati we andikirwo athomire ngoraga ati mundu athomire akihikania akiandikwo agithomithia agikura agithonga yagithie guikarania na ngomi ciao ngakora gutire na mundu uramiki andu aria mamikaga change ni nini muno kana effect ya miturire ya Kenyans ugakora mundu ni agunduro undu utarariho ukongererwo hai mawira maria ndakwira makome mawira ta 100 magatuika 100 aka invent undu gutuma andu angi nao tondu Kenya no maragiciara na andu na mawira maria mekuo ni manini koguo kiria nyona andu ni guthiathianira mathianagira solution ya maundu mau ikoragwo ati kwitikira patient ndaigwe kiariririo muno alafu gwika undu uria wiho undu uria utumaga andu mathine na makorwo to ni ndi mu biashara ni ndingitiki horo wa kwandikwo no njitiki horo wa kwandikana na ni njitikitie mbeca cindutire wira no ni tinjukire ngarute gethe mbeca there's that biashara icio ni igiri ni ngutiga ndakudelegitira haria wikiona na ndagutigira system u niguo guthiaga flow nie huruke thie ga invent undu ungi nigetha njoya andu angi twendi handu na ondima invention nayo ndigire mundu delegation iyo thie nikio raigwa kambuni icio ni nyingi nie no code thiaga wabici
no everything lands very comfortable na ina kafuru uria kwagirire na andu ngahota kuriha to ningi to gukiandika no geritwa no nginya mukicenjania na mbeca na andu nimarakibatara mabata andu aku magikomandikitwo moneke matiracenjia nguo ni kuoneka we gitonga kina thina ningi andu nimatige kunyitithania uingi wa andu wira-ini na quality ni kuri uingi no andike andu 5 wira ngirutwo ni andu aigana no ni undu wa thana tondu ni witu kazi ni yakona arikire cukuru ukamuthesha ura inja biashara yaku tondu mundu no ageka mistake kado na kumwandika ni kuri maundu mangi no arware no eke mitugo miuru no anyitwo tondu ti mundu ugiciarite ono uri ociarite no eke maundu tamariku na responsibilities ciothe igukugwira we mwene wira koguo kabo reduce the number of human no na makona experience ya kuruta omarute uria we wikaga koguo guthondeka system ya ku reduce employment nigetha ucio ngenake a generate wira mawira ma generate no niguo gukoragwo Kenya ogwo ine na population ne hinya muno gukora ati andu othe ni maiganira wira-ini no aya mavutiro angimandikwo aya nao mathonge kana ihinda rinyihi ria kuruta wira kana thirikari itue bururi 24 hours nigetha mishara igikorwo ikioneka andu aya ethi uratongoria aingi nio matari na mawira na ni waigwa uria twakorwo twatariria ati uhoro wigi mawira kana maria mari guku bururi-ini na andu aria matari na mawira gwa thaa ici gutiri mundu ati ungiuga ni araroka handu andu aya ethi hi mundu wina riciria ria kwanjia ga biashara tondu ni etha wira ni aga hi ni mathina mariku matunganaga namo we wanjira ni wanjiririe biashara ukianjiriria biashara yo yaku ni mathina mariku watunganire namo na ni ati thirikari ingika inyihanyihia mathina macio nigetha aria tutakuiganira gwa some pesa ithwe twina handu tungiyandika na mundu akorwo akiona uboco wake wa muthenya kindu kia mbere njiraga mbeu njithi ni wega muno gukorwo wina discipline gukorwo wina mitugo miega handu hothe kuma haria tukiumite kuma na hari kwi muciari witu kuria twiciarirwo tugakirererwo ugakora mwana uria utari mwana wina tukona kona twingi kana mwana utari straight maundu mariekaga no akora nginya detikagio nginya nduka twatu mucukari ndaheagwo 10 kana 20 icio atware no mwana uria witumaga na mwana uria ko wina discipline tukuri angi twandikaga tugu some pesa uga wakora mundu ndari na discipline ya wira no andike mundu wanyu ugakihuriro kerwo mwarwa nyoko ni arakirekirie thukuru we handu hagikare gicagi giki tutiri tugianaga nake eri ona uria ukumuiga handu ona korona biashara ciaku mundu ucio kamurehe wira wakora mitugo yake ona aroka ku arageria nginya kuigirikania nawe matia mothe mari arathi gwika wakora niwe arageria kuhana ta arakuguciriria ndoni aramenya uyu ni my brother kana ni my kana ni my ke kana ni my okay we are blood maybe related in one way or the other kogu ugakora kindu kia mbere ni discipline kindu gia kere ni andu makageria ku recognize na kuruta wira toguo oguo mundu gwitwo some pesa uga acenjanagia besha na wira uria urutite tinda wira kuma hwaini ujire ni kiwikite kiria weka tuone uria tukurihania thirikari no nyende muno na ni njaragia maita maingi ngauga atiriri ona ahuria biashara tuguturugamite haha turi onjoria ti ati maundu makome mega muno ona ithure muno ukore tugitinda ginya tukahoria ginya thimu ici tutinda nacio tondu wira ni ututindikite ni uri ri hauko nduri na haku ni ukuri ha rent ni ukuri ha bills iria uruko wina cio ni ukuri ha andu acio wira magotire mu ni mathia makinene ha muno ndiraigure ginya ndahahuka ndona ira thirikari iria iku ikigeria kuga irenda gukora hustler gucige some pesa wageria kio no korwo ni urarugama na magoti ona no ukore makiongera percentage yake ya igoti no kindu kia mbere ni yagirwo gukorwo at least kaiga standard tondu ona wona tugithondeka besha ici tuthondeka besha no ni thigino ungiuga ni gwikira expenses ciaku iria wikaga ona ukora profit yaku ni nini muno ndronaga jokes ingi andu makiuga makauga atiriri angiko gitonga giaku gititwaraga ngari sometimes agiko ndutwaraga ngari we na aruti aku wira mwe gwetha wira ungi tondu na no ukore ni magwe na itonga nyingi muno cina mawira na marenda muno ku expand tondu na mawira maria twina mubadu no besha tuthia tuweka atia tukahoya we borrow money from the companies from the circles nigetha tuhote kurugamia thirikari no nyende muno ona advice aria mangiko magituthikiriria thaici magerie kuona kana no manyihanyihie magotima andu aria marehukiriria small and medium enterprises andu aria mena tu biashara tunini
at least mahote kurugamirira andu aria mandikite na mahote at least ona ku expand tondu bururi uyu ri njukaga bururi uyu no afothi bururi uyu ni bururi munene muno na ona mawira maya uraigwa andu makiugwa maratwarwo nja ithuĩ twi gũkũ no twi create employment kindu kiria gikaga ukoraga mbeca na iria cikoretwo cigitwo hau ni undu maybe cihingure no korwo no polytechnic cihingure no korwo no twira tutu tunini mundu angithia nyite basics aumire gũkũ Nairobi ugakora mbeca icio na itirakinya polytechnic iria ikutagwitwo thubukia yakuire tene tondu yathomithagia mohoro ma mason gathomithio horo wa gutuma tailoring yani tukothi tutu tunini na uria ndokire Nairobi ona muthenya wa mbere thekagia andu akwa wira ngamira tiga inyumu okire na ngari cia luxury amwe ma dropirwo ni mama mao maria mena mbeca amwe magiuka na ma North Rift kana makiria ma metago nunus kana metago doji cia kuma Naivasha guka guku ithu tukire na kiria etagwo atia rori cia muthanga cigiturekia guku kuma hindi iyo twarekio haria Koja twerago ino ni ya guthie Kayore ino ni ya guthie Gakiambu ino ni ya guthie nako we started from the scratch kweja ungirora baba shop I think umoja baba shop igire ni uria tu at least ona wi muona biashara no nginya ugerie gukana something ukageria guko creative kidogo tete tondu no iwa mundu ni ahingura kambuni ya construction ugatengera maratathi na ni ukuheo ni thirikari ona ukoro ndwikite ni ukuheo tete waigua mundu ni ahingura kambuni ya ngeriko ya gutwara andu thi cia nanja na nikio urakora nginya kuingirite makruk we nawe ugatengerera haria nduyo na technical know how ona nduri na experience ya kuona uria ungihota guteithania na ukahingura hau ukambiriria wira ni wega andu kwambiriria handu at least ukiambia kindu ugakorwo wina kanu hau kanini maundu maya mangi mokaga baadaye koguo no nyende kugathiria thirikari muno ihote guteithia ahuri a biashara muno moyo aya nini na marahingura kambuni ya tuga comply na kila kindu no ninge matigagitwikire magoti manene muno tukuhinga na twahingari ona aya turatwara kukutheshia na njari ti ati ni uria maraikara wega ithuothe turenda kuona kana no tuiganire guku na mundu ahote kwiyandika to nginya kuri customer na kuri mundu wa guka gukugurira we wita CEO kana wita boss wa hau tugeria at least kuona uria tungiuka na at least legislation iria cingihota gu protect business people gwerero hau akorwa kiuga no how tondu niwe wina ayuthia kuria ground ukimandika hihi ni ukoraga mundu ni athomeire ena maratathi make kwa muhiano ne fundi ta plumber kana ne fundi wa mahiga no ugakora maratathi make mothe ni ahetukite no riria wa muhe nginya gabiro ndangihota kuruga hihi naguo mutaratara witu wa githomo ni uracungiriria gukorwo gukiongerereka wagi wa mawira guku bururi-ini ni hari ni mawira makwa tondu ria ndaumire kuria Mukuru-ini Nyeri tondu kiro wa Mukuru-ini ngiuka Nairobi ni ndoya ati kuria ndigacoka na ndathi gwetha indo iria njigua ciumaga Nairobi koguo ni ndarire ndi gwika uria othe kungikwo riu ngakiuga atiriri ni ugukiandika mundu na profession yake no reke ngikwire ni ndikitie kumenya aciari nio matindakagiriria ciana guthomera kindu kiria we gitamukenagia kana kiria muciari kiria igwire ndete kana kiria onire ni iba nikio kia muteithirie ri akathindiriria mwana wake eke kothi iriku we mwana ngoro na nyama na thakame ciake itiendete wira uriku uguo no amuhe ena certificate ndange perform no muriurania haria nayo ino ngigwitwo ri bari mundu ayegunina thiku thate gwaku ri no nginya uri muri hathu wa mwi ana ni kwi watho uri ku force wo murihe no nginya murire statutory ciake ngakiuga atiriri hethi no koragwo ho ni mundu na maratathi make ndimwiraga amaige haria tukamarora tukiinuka no oke anyoni uguo angihota gwi tondu reke ngikwire na tikuga ni ndeuga imundu iria nemi muno iria tuonaga nemi tugithoma kana tugikura ukoraga nicio successful niki aciari ni ta maikirie moko makimara mundu anyite reri yake kana laini iria we araigwa neo ino neo yakwa tondu uremi ukaga kuregana mundu agikuremera tikukirega arega uria wamwira muciari give up na kirega ko ni hindi ya start ru laini iria yake ya muro ugakora mundu ucio ni we ngari no we migunda iria miraihu muno nicio mundu iri gwa ciandikite ya professional aya mari athingu muno na muthemba wa kuhonoka na guthikiriria na kuinuka tene ni andu aria meki marandiko ni aria mari ndigukiuga anduri kai no ni ta aria mareganire tondu mundu identify line yake ona utithio ukimuthingiriria ungi ari coko hau koguo ni wega muciari
magaikara thĩ na mwana kana ũgakĩmũcũthagĩria ũkona ũyũ endete gwĩka atĩa ũgakĩmũroria raini ĩyo yake at least ũmũhũthĩrie tondũ mwana nĩ akũheaga mĩaka yaku 19 ya gũgũthikĩrĩria ona 25 nginya university agĩke ũguo akũrehere degree yakinya mũciĩ degree rĩ akambia rĩu gwĩka ũrĩa we ende no no amũtera ihinda inene mũno ũngĩarekire eke o tene ngakiuga atĩ aciari na matige gũkĩboci mũndũ agĩke maũndũ tarĩu niĩ kĩrĩa ndathomeire ona ndingĩririkana ũrĩa gĩetagwo no niĩ tikĩũnjĩka niĩ ndĩ mũbiacara successive ndingĩtuĩka atĩ ndĩinoro na ndikĩũĩkaine koguo nĩ kuga atĩ nĩ njakĩte rĩtwa kahinda-inĩ karĩa ngoretwo wĩra-inĩ ũrĩkũ ngacoka ngagĩkwĩra atĩrĩ thirikari no ta nyũmba ĩngĩ ndĩngĩtũigania othe o ta ũrĩa ciana ciaku cia mũciĩ itingĩigana nacio koguo ũrĩa wona kamwanya arute wega na ateithia arĩa methutha na inyuĩ mũrateithio ĩtĩkĩrai tigai kĩwĩiru kĩaho tondũ rĩu ningĩ watonga gathemba keho wandĩka andũ makinya 50 rĩ ũkwĩrwo nĩ wathomire kanitha karĩkũ kaitamenyaga gakora gũkũ no nginya ũrĩ vandĩkwo ona mwandĩkani ũkaigua atĩrĩ ona ici mbeca kairakĩngĩa ndikare nacio mĩhuko kana bengi ũkarega ku create more employment tondũ nakuo mũciĩ rĩ nĩ hunu we anga ũreka anga ona ũguo ona ngari cio muonaga uona gatiga gũkĩmandĩka tondũ kaingĩ kĩmwandĩkani endaga mũndũ angĩtigĩra nduka yake ona njia tondũ nĩtũkorwo twĩtĩkĩrĩte kũiywo no mũgĩre kwa no mũndũ ambata na gũkũ ndikuga rũgũrũ no angĩkorwo rauma mwena ũrĩa we ũtaumĩte nĩ ũkũigua hinya kũmwe wĩra niĩ ngakiuga atĩrĩ andũ nĩ matũgĩrĩ itonga cia kwao nĩgetha cioe ciana cia kwao nĩgetha kwao gũgĩkũre nĩgetha nake tondũ aratrust na kwao tondũ hena ũhũthũ wa komo ũhoro wa gwĩciria atĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kĩega kwega gwĩ Kenya atĩ rĩu nĩ ngũthiĩ diaspora niĩ ndirakĩhũra andũ matigagĩthiĩ no niĩ ndaigua nginya marĩhwo 20 hau nĩcio nĩ mbeca nini ndingĩkũra ndege ni haha ngarutĩre wĩra mbeca itakinyĩte 5,000 na bado ngorwo kũu nĩ ndĩrerwo ndirĩrĩhaga kĩna na kĩna no indo iria ndĩhaga Kenya na ngĩkorwo atĩ ndaigua mũkiuga nĩ kũrĩ kũndũ kũhana ũkorogoco na slums ti atĩ ona Kenya gũkĩrĩ na slums koguo bũrũri ũkũraga nĩ andũ aguo kũkũria gũthiĩ nja nĩ tondũ wa kwaga mĩeke ya mawĩra nĩ ũndũ wa gũcagũra wĩra mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ mũno no nĩ wagĩrĩirwo wĩke ũrĩa ũraigua ũkĩrwo wĩke thaa ici ona nĩ waragĩrio nĩ gathamiri ũkona nĩ kwenda niĩ ngũnje njũgũ nĩ ũkwenda whichever way you can do your business no mĩke ũtige kuothe ĩno ĩhana ũũ ĩkerĩa ĩ available na kĩrĩa gĩtũmaga andũ makorwo marĩ athĩni nĩ gũkorwo wenda kambia no kuga ngeka rũciũ rĩu agagĩkorwo agĩkaga rũciũ etereire wĩra ũyũ ũngĩ wa certificate na angĩ agĩtongire tene tondũ Ngai ndagĩtwaragĩria na kanua nĩgetha mĩrĩ ũiguaga ng'ana ngwĩkaga kana kaombocini yakora tũthiĩ Nairobi o kaigi no wetereira nĩ kwaga gwĩta mũrimo that's how it works thirikari nayo na magoti mayo matingĩthira tondũ nayo o ũrĩa mũramĩte indo nyingĩ no gwĩra hacia kĩ na reke ngĩkwĩra ni andũ a biacara ũrĩa njũĩ na arata arĩa tũkorwo tũkĩrutithania nao thirikari the government of the day tugaga rũhiũ kũrĩa rũrĩ nĩ rũheo gĩtĩo rwacenjia guoko rũu ũguo ciarauga nĩguo twĩtĩkage kĩrĩa we wĩkaga tondũ nĩ kũrĩ watho ĩho you can avoid tax no ndũngĩevade tax rĩu ũbanganagia maũndũ maku mbeca ingĩ ũgaikia mũciĩ ingĩ ũkaiga rungu wa ngondoro igagĩthi bengi cia mũthuri ũyũ nĩgetha ũgagĩcineana ũgagĩikara ũguo ũgagĩcoka tondũ itonga nĩ gũcira iciraga ũrĩa igũikara ona marĩkanagia rĩu twĩke atĩ nĩtwĩke ũũ farming ndĩrĩ tax nyingĩ no mũkĩambia nyitĩrwo hau no menye acio mamwetege igoti nĩ maigua ũrĩa mwĩkangaga koguo wahota kũigua makũrokeire kalecia mũno makĩria watha ici thiĩra tũnyitanĩra mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani arĩ kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho studio na nĩ matauguo wakorwo gĩgĩtarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ itegũte mahinda ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria na aikari korwo gĩkwĩrĩria tu twĩre hihi rĩ nĩ ũrona thirikari teturĩte mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ
Gatatũ Ngũbia. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ndirona ta ĩngĩkorwo ĩturĩte mawĩra nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie kana hĩndĩ ĩrĩa twathurire thirikari ĩno ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, mawĩra nĩ matuĩkĩte matironekana, na rĩu ona ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩ korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yarĩ ya Kĩbakĩ nĩ tuonaga mawĩra marĩa yaturire, nĩ tondũ ona rĩu kahinda-inĩ ta gaka ũguo nduthi iria tũrahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũrahũthĩra nduthi iria twaheirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ. Ũguo nĩ kuga Kĩbakĩ nĩ augire atĩ mĩeke ya mawĩra nĩ kuonekana, na nĩma ĩkĩonekana, na tũgĩtuĩka akũgĩa na nduthi ta icio tũtuĩke akwĩyethera gĩa kũrĩa. Nĩ ngatho korwo gĩkuhĩrĩria tu ũkorwo gĩtwĩra marĩtwa maku nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩgĩka nĩgetha gũkorwo kana mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ mone mĩeke ya mawĩra? Marĩtwa makwa njĩtwo Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro, na thirikari ĩno nĩ imĩte andũ mawĩra nĩ tondũ iganda iria ciarutaga wĩra nyingĩ nĩ ciathamire gĩthi mabũrũri ma nanja. Rĩu no twende nyihanyihie magoti, iganda iria ciathire mabũrũri ma nanja cicoke nĩgetha mĩeke ya mawĩra ĩkorwo ĩ gũkũ, anake aitũ mahote kũruta wĩra. Ngĩgĩtirihana mbeũ njĩthĩ haha nĩ tuonete thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩgĩtwĩra nĩ ĩrathera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩa nja wa bũrũri. Hihi nĩ ũrona mawĩra macio ta marĩ kuona kana marateithia mbeũ njĩthĩ? Wa mbere njĩtagwo George Kariuki, mũikari wa Moro, na niĩ haha ndũgamĩte ndĩ graduate wa actuarial science, na kũringana na mawĩra marĩa thirikari ĩratwethera na kũu mabũrũri ma nja tũtionete ta mangĩtũteithia, tondũ ũrakora ta rĩu gũkũ bũrũri ũyũ mawĩra ma graduate gũtirĩ, na mawĩra marĩa tũretherwo mabũrũri ma nja nĩ ta mawĩra ma gũthiĩ gũkorwo watchman, gũkorwo mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩo twĩtaga mboch, na mawĩra ma mĩako. Ta niĩ na ũkuhĩ ũyũ wakwa ingĩhota atĩa kũruta wĩra wa mĩako? Koguo tũrahoya thirikari ĩno okorwo no ĩhote gũteithia mbeũ njĩthĩ ĩone mawĩra, tondũ nĩ tũkoretwo akũhinyĩrĩrĩka mũno, na nĩkĩo ũrakora nginya maũndũ ta wĩici na maũndũ marĩa mangĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakua mũno nĩ tondũ wa depression, gũtirĩ mawĩra, na nĩ tũrate rũciũ rwitũ nĩ hĩndĩ wa mũthenya ũcio ũngĩ. Thengia mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ mwena wa Moro. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, niĩ ngũmũcokeria Mwaro studio, mũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Keep Left, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria Joel Kimani wa Njũgũna nĩ gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa Moro. Na kuma kũu mwena wa Moro tũthiĩ kũrĩa mwena wa KICC, na mbica icio nĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio wa KICC, na kũrĩa atongoria kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ akorwo agĩkinyia kũrĩa mwena wa KICC, oro hamwe President mena President William Ruto nĩ magĩrĩkĩtie gwĩkinyia kũu, na tondũ ũrĩa ũrĩ kũu nĩ Ikua wa Mboci nĩ wataũkĩtwo wega kana nĩwe wĩrĩra-inĩ rĩu rĩega, nĩ wega atũtarĩrie hihi amwe a atongoria aingĩ arĩa mekinyĩtie nao Akenya marauga atĩa na rĩera rĩhana atĩa. Ikua wa Mboci agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra maũndũ mahana atĩa kũu mwena wa KICC? Ũranyamũkĩra maũndũ mahana atĩa kũu mwena wa KICC? Ndĩrakwamũkĩra na njĩra ya mwanya Gĩtonga wa Wambũi mũrĩna wa Karura wa Nyũtũ thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Niĩ na timu nene tũhũrĩte kambĩ haha nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC, na toguo ũrakĩona mũhũri wakwa wa mbica aragĩkuonia thutha nĩ andũ maihũrĩte arĩa mekwĩyumĩrĩtie na meyumĩrĩtie na njĩra nene nĩgetha gũgĩũka gwĩkĩra thaĩri kana gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ gũgũkĩgĩa na kambĩ kana ngwatanĩro gatagatĩ ga President William Ruto makĩrĩ na ũrĩa wakĩrĩ Prime Minister wa bũrũri wa Kenya Raila Amolo Odinga. Mau nĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na andũ a kĩmoria arĩa twarĩtie nao nĩ marakĩgeria gũtarĩria makiuga nĩ ngwatanĩro ĩgũkorwo ĩgĩthondeka bũrũri na makĩria gũcokereria rũrĩrĩ, na magakiuga nĩ kũrĩ maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega na makĩria ũndũ wĩgĩmainie na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ĩno nĩ ĩmwe ya riboti iria ngũkorwo ngĩkũhinyĩria mathaa marĩa mangĩ megũgĩkorwo makĩrũmĩrĩra. Ĩndĩ Gĩtonga ndagĩka ĩno tũikarĩte haha, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ arĩkia gwĩkinyia, onake President William Ruto
Ruto nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia na kĩrĩa kiuma nĩ gĩthagathago tondũ andũ matirĩ maretĩkĩrio kũingĩra kĩingĩrĩro-inĩ kĩnene kĩa KICC na ngwĩciria mũhũri wakwa wa mbica no akorwo agĩkuonia kĩhingo-inĩ kana kĩingĩrĩro-inĩ ũrĩa andũ maikarĩte, andũ magĩetereire gũkĩona kana hihi nĩ megũkorwo makĩheo kanya nĩgetha maingĩre mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Ndeto ĩno Gĩtonga na Wakarura tũkũmĩhinyia wega atĩ ũma wayo nĩ ngirimiti ĩrekĩranĩrwo wona twarĩkia kũingĩra thĩiniĩ nĩgetha tuone kĩrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria. No ũngĩkĩrora andũ arĩa aingĩ marakĩarĩrĩria mararia ũhoro wa nyĩmbo magĩkũngũĩra makiuga nĩ marakenio nĩ Raila Amolo Odinga gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithia ndeto ĩno. Na toguo mũhũri witũ wa mbica arakuonia ũcio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũgacĩrithĩtio makĩria kĩingĩrĩro-inĩ kĩa kĩhingo gĩkĩ kĩa nyũmba ĩno ya mĩcemanio nĩyo KICC. Na nĩ ũrakĩona gũkĩrĩ na hema kũrĩa thĩinĩ ũngĩcũthĩrĩria wega nĩ ũrakĩona kũrĩa ngari cikĩigĩtwo na hihi tũgĩetereire ndagĩka ĩrĩa o yothe kumania na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra nĩgetha tuone nĩkĩ na tũmenyithie mwĩroreri wa Inooro TV handũ hothe bũrũri-inĩ handũ warũma kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Mau no mamwe marĩa maragĩthiĩ na mbere Gĩtonga na wakĩrora mwena ũyũ ũngĩ andũ nĩ aingĩ biũ, aingĩ makuĩte bendera, aingĩ makĩrĩ na nguo mekĩrĩte cia gũkĩgathĩrĩria ndeto ĩno na ngwatanĩro ĩno ya mũndũ gũgĩtwo Raila Amolo Odinga na President William Ruto. No mau ngũkũhinyĩria wega toguo ndakwĩra wona twarĩkia gwĩkĩra kana kwaga nganja na gwĩkĩra ũma kĩrore atĩ ndeto ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Hihi Gĩtonga ũtangĩkorwo na kĩũria no nyambe ngũnengere kanya, angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria nyambe ngũtigĩre hau nĩgetha mũthiĩ na mbere na ndereti, no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na inyuĩ na mwĩroreri wothe wa Inooro TV nĩgetha tũmũmenyithie kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Gĩtonga, mwaro nĩ waku. Atho cia mwanya muno makiria ikua wa bosi na wira mwega ũrathiĩ na mbere na kũruta kũu nĩguo menyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka kũu mwena wa KICC. Twambe tũikĩrie na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ngoro gĩthoma ndũmĩrĩri cigano na iria mũkoretwo mũgĩtũma nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti tu mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, Wakarura mũrĩega, ndĩna mũrata ũraumire Saudi na arauga nĩ kwega no akehĩta ndagacoka, koguo nĩ twĩroma tũmenye kana nĩ tũgũthiĩ kana tũtigũthiĩ. Ngoro gĩthoma ndũmĩrĩri cigano na nĩgetha tucoke kwĩ ndereti. Mimi mkaaji wa Mwea, nina wasichana wangu watatu wako Saudi na wote wako sawa, no harassment, bora discipline. Okay, he mũndũ ũngĩ ũrakorwo akiuga ngoretwo ngĩruta wĩra ndĩ bũrũri wa Dubai mĩaka 6, Doha mĩaka 2 na ndirĩ na merirwa ũndũ ũrĩa ũrabatara nĩ kũmenya kambuni ĩrĩa ĩragũtwara. Aya, icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri mũrakorwo mũkĩndũmĩra thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri tũgũkorwo tũgĩcithoma na tũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte megiĩ mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũcoke haha harĩ we mũndũ gũtwo Eliab tũkwaragĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mathiaga nja wa bũrũri na nĩ ũkorirwo ũgĩtũtarĩria wega mũno makĩria atĩ hĩndĩ inyuĩ mũroya andũ nĩ mũkoragwo mũkĩmathomithia na koguo magathiĩ moĩ nĩkĩ marabatarĩka gũkorwo magĩka. Rĩrĩa mũndũ athiĩ na arwara abati gwĩka atĩa, abati kwarĩria ũ? Tondũ aingĩ maugaga ona agent arĩa mamatwarire matihotaga kũmoera thimũ ciao. Wa mbere ũngĩtwarwo nĩ agent ũrĩa licensed nĩ thirikari nĩ akũheaga kĩndũ gĩtagwo standard contract ya kĩrĩa ũrathi ũbataire gũthoma na nĩ ikoragwo ĩkavĩte ũhoro wa medical cover, kũmaanisha atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa contract ĩyo mũkwandĩki nĩ abataire gũgũtwara thibitarĩ, nĩ abataire gũgũkorwo agĩthingata mahitaji maku mothe, na hau nĩho tũkomperaga mũkwandĩki agũtware thibitarĩ na eke maũndũ marĩa magĩrĩire mĩaka ĩyo ĩrĩ agĩgũtungata. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ya kwĩgitĩra ta mwandĩkwo? Twanona video imwe mathiĩte kũu angĩ makanyitwo kĩa hinya nĩ arĩa mamandĩkĩte. Nĩ harĩ mĩtaratara ya ũyũ wa uma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya athi bũrũri wa ũgeni na hihi nĩ kairĩtu kararĩkirie form 4 gatirĩ na ũngĩ ũcio mũnene, nĩ hakoragwo na mawatho ma kwĩgitĩra o wenyewe? Nĩ kũrĩ ũcio ndauga standard contract tũheaga andũ. Ũcio nĩ watho ũkoragwo wĩigĩtwo thĩinĩ wa mabũrũri mothe tũcainanĩire namo BLA, nĩ ũhotaga kwĩgitĩra naguo. Ona ũngĩtwara kũrĩ labor attaché
ni akuhota gufuatirira kesi teyo gutiaga kesi imwe igiri no ngitua gutarania uria ta mabũrũri ta mau uragweta Saudi Arabia uria hostete makiria ma Kenya 300 no kuona hatingiaga kamwe twiri na niko media mwanalizaga muno no ngitua kurora benefit ya andu aria ingi meku ni marateithika muno tacio uragweta haha na makauga ni marateithika muno koguo ni kuri ngirimiti tusainanagira nao ngirikira wene getha njoke kwi mundu gwitwo Kevin ni mabũrũri ta marĩkũ macio mu Kenya afati gukorwo na umenyo ati mabũrũri ta maya ndifati gukorwo ngithi kuruta wira gitumi mati na agreement na bũrũri witu wa Kenya ugithi kurora site ne yo ya National Employment Authority kana ona Ministry of Labor thiko ici ni kuri mitambo mingi social media ufatire gukorwo kithi kurora ugakorwo ukiona ni mabũrũri marĩkũ tũbataire gũtwarana to ma Middle East tariu thaa ici ni ndina contracts ya Germany mabataire gukorwo mathomire B1 language ya Germany ni turatwarana US turenda kana BSN nurses manishaga Bachelor of Science in Nursing ni turi mabũrũri tuti limited no kwina mabũrũri maria metagwo red zone tariu thaa ici ndũngĩoya mwana wa mũndũ mũtware Ukraine kuria kwina haro ndũngĩoya mwana mũndũ mũtware kuria gwĩtagwo Thailand kana Laos kuria kwina horo wa cyber crimes riu kwina no mabũrũri maria maingĩ tutwaranaga ni maria mena agreement na thirikari ya Kenya right mundu gwitwo Kevin niko kwina mieke ya mawira bũrũri witu wa Kenya ni sector iko we wita mwandikani wita mwonjoria we kundu guothe we na mikaba we twaranaga nja wa bũrũri ni sector iko ungikorwo kira mwiroreri witu ati mwena uyu ungenda kuhingura biashara gaku rora na mwena uyu nyambe ngwire thaici bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũndũ kwĩna mĩeke mĩingĩ ya wĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo self employment na nĩ ngoragwo ngĩra andũ aingĩ mũno merute gwĩka kĩndũ gĩtagwo self employment. Self employment nĩ kwambia biashara yaku ya kĩndũ wendaga onokorwo nĩ gũthondeka thabuni wĩ mũciĩ because one capital ya self employment ndĩkoragwo igũrũ. For your information, nyambe ngwire biashara ciakwa 90% of my business nyandĩtie na social media ndĩndanjia na office nĩ kwambia kidogo ndĩ online so hau niho self employment yambaga kwambia na wĩ harĩa self employment ĩngĩaga gũka nĩ ũra save time nĩ ũkũhota gwĩka atĩa gwetha wĩra kũndũ kũngĩ. Self employment nĩ kũheaga kamweke ga gũkorwo kwĩna mbia iroka o ũgĩetagĩrĩra kĩ kuona wĩra ũrĩa maybe ũrerirĩria na mawĩra marĩa mangĩ ũretha. No self employment come first. Self employment ndauga twĩra tũnini okorwo no ũthondeke gathabuni gaku no wambie kabiacara gaku ka online wendagia he hĩndĩ ndendagia vegetables online ndathiaga marigiti ngoya nyanya ciigana matunda na kĩ ngatukania ngoka ngendia twĩtũ package ngendia ciringi 80 ciringi kĩ by the end of the day nĩ thondekete over 300% profit. Koguo no ũrĩa ũngĩthondeka wĩyambie we mwene kĩbinafsi ũgĩkũraga pole pole. Tereke twarĩthie mũrutwo ũyũ ũrũmire thukuru ũyũ ũtarĩ nginya capital nĩ wamwĩra self employment andũ aingĩ meciragia hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerwo ndĩyandĩke niĩ mwenyewe ndĩrabatara makiri na makiri ma mbeca ekwambĩrĩria kũ? One nyambe ngwĩre o ũrĩa ndakwĩra biacara ciakwa nyingĩ nyandĩtie online. My first business ndahingũrire online thimũ yakwa ngĩingĩra Instagram ndendagia nyama ndathia ngĩambia gwĩka kĩndũ kĩretwo aged beef. Aged beef nĩ nyama ĩroka ĩgaikara makĩria ma thikũ nyingĩ ndaigaga handũ gabrinji gakwa ka mũciĩ kana ngathi ngoya bushiri ingi marendia so akg yendagio 2,000 na yendagio 1,200 no ni yendagia 2,000 kilo koguo ndathia he mundu ngoya ngamutwarira no andu meciragia ni bushiri yakwa tondu online ni ndimithondekete warora mbica cio online nyameo ni urenda no na nda make sure ni ndamutwarira uria urenda oguo noguo ndakurire ndiari na capital yakwa yari bundles cia ciringi 20 kana 30 koguo capital to muhaka by the time urathi ni gukinya kuu mbere it's all about creativity no ria ogwithondeka kibiashara and in like 2 years ndahingurite aged beef butchery stainya rĩera rĩa biashara thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩhana atĩ nĩ tuonete kambuni nyingĩ ikĩhinga na ikauma thĩinĩ wa bũrũri nĩ tondũ wa economy. Rĩera rĩa biashara kwa ndagĩka ĩno rĩhana atĩ? One ti rĩega tondũ nĩ ũrakora biashara thaa ici ĩ thĩ kidogo na maisha nĩ marathi igũrũ taxation nĩ ĩrathi igũrũ
koguo andå arä a wandä te wä ra nao no marenda kuongererwo mĩcara na o ũguo marenda kuongererwo mĩcara no guo gũtarĩ na wĩra. Tũgĩthiaga na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa biacara ũrĩa rĩhana rĩakorwo ngĩrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa KICC kũrĩa atongoria matiganĩte marathiĩ na mbere na gwĩkinyia, na koguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na no tũgũkorwo tũgĩkuonia ũrĩa bũrũri wĩikaire mwena ũrĩa wa KICC. Twĩ haha harĩ we hegiĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa biacara. Rĩera rĩa biacara ũrĩa ndauga ti rĩega tondũ nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ moete marũni, nĩ marenda kũrĩha marũni mao o the same time nĩ ũrakora kwĩ andũ wandĩkĩte wĩra matirenda kũmenya ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wĩikarĩte, taxation nĩyo nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩrathiĩ igũrũ, andũ a nyũmba landlords nĩ marakĩongerera mbia. Koguo at the moment at this current regime tũrĩ rĩera rĩa biacara ndingiuga nĩ rĩega and it's not conducive. Koguo o mũndũ harĩa ciringi yake ararũma arendwo agakĩmĩmenyerera mũno nĩguo ĩhote kũmũteithia rũciũ na ĩteithie mũndũ ũcio ũngĩ andĩkĩte wĩra. Mathirĩ marĩa bũrũri witũ wa Kenya wĩ namo ica-inĩ ikuhĩ ndĩronete tũkinyĩirie hakuhĩ birioni cigana ũna tũkombete thĩinĩ wa bũrũri nĩ marakorwo makĩ-affect economy itũ. Exactly, nĩ makũ-affect tondũ mbia iria tũrona ũmũthĩ tũtirĩ na mbia icio. Tũtirĩ na mbia icio tũretio na no tũrenda mbia. Koguo kĩrĩa bũrũri ũreka rĩ no ũrenderea gũkomba na nĩkĩo ũrona andũ makĩrakaga nginya na thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ kĩrĩa mareka no marenderea gwĩka atĩa gũkomba na no na bado tũrĩona mathirĩ tũrenda gwĩka atĩa gwĩka clearance. Koguo I can tell you for a fact atĩ harĩa bũrũri thaa ici ũrorete ti handũ hega ona hanini. Andũ aya tũmetaga private sector na thirikari ĩbatiĩ gwĩka atĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna mawĩra bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Private sector makoragwo marĩ andũ ega mũno kũingĩra kwĩ biacara no rĩu kĩrĩa kĩrathũkia na nĩ njũĩ nĩ kĩũria kĩu kĩrĩa kĩrathũkia private sector thĩinĩ wa thirikari itũ nĩ atĩ andũ arĩa mararehe private sectors kũruta wĩra na ithuĩ maroka nĩ ũndũ wa corruption na their own stomachs, magoka gwĩthondekera mbia ciao kwanja nĩguo mambe meke atĩa marute wĩra ũrĩa marehete. Na nĩkĩo wonire kambuni ta Adani ĩkĩrehe ngũri mũno gũkũ Kenya tondũ rĩrĩa Adani yokire Adani no ĩngĩatũteithirie but in the same time yoka rĩ mbia ici ciathiaga kũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere na maũndũ ta macio nĩmo maratũma no tũkorwo na visions ona cia cai ciroka no ũkona itirahota gũteithĩka tondũ mokĩte meta private sectors na mbia icio iramba gũthiĩ kwĩ mĩhuko ya andũ citanamba kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo kũruta. Ele rĩrĩa mwatwara mũndũ nja wa bũrũri nĩ akoragwo ndanaigua andũ angĩ makiuga tũtihetwo rũtha rwa gũcoka thĩ wa mĩaka 2 thĩ wa mĩaka 3 hihi mũndũ abatiĩ gũkorwo athi nja wa bũrũri egũcoka thutha wa mĩaka igana? Contract iria tũheanaga kaingĩ nĩ cia mĩaka 2 of which ũgĩũka harĩa gũcaina kĩndũ gĩtagwo offer letter nĩ ũkoragwo ũthomete na ũkamenya atĩrĩrĩ wĩ kũrĩa mĩaka 2 tondũ ũrĩa agwĩtĩte kũrĩa na akarĩha visa ya mwena ũrĩa tondũ nĩenda service ya mĩaka 2 nawe ũthiĩte kũrĩa nĩ ũndũ wa mbeca. Rĩu gũcoka kũrĩa nĩ kũdipendaga na contract iria ĩ hau kũrĩ arĩa magĩcokaga vacation after mwaka ũmwe no kũrĩ arĩa mekaga atĩ makoragwo na contract ya mĩaka 2 koguo nĩ akoragwo asainĩte atathiĩte. Kwa mũhiano mũndũ angĩsign contract ya mĩaka 2 na hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ nja wa bũrũri ũkorwo atĩ harĩ ũndũ waharĩka bũrũri wanyu kana hihi mũciari nĩ ahurũka kana nĩ ũrabatarĩkana hi na hi gũthiaga atĩa inyuĩ ta agency nĩ mũingagĩrĩra gatagatĩ mũgateithia mũndũ ũcio wĩ nja wa bũrũri? Wa mbere nĩ ngũkwĩra atĩ tũtitwaraga direct kũrĩ employer, ithuĩ tũtwaraga kũrĩ agent mwenzetu mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo niĩ ngĩtwara haha nĩgetha akinyĩre employer ũrĩa wĩ harĩa nĩ ngoragwo ngereithia harĩ agent haha nĩgetha atwarĩre employer. Rĩrĩa ngũbatara mũndũ wĩtagwo mũrĩithi kana ngũbatara mĩrĩ njaragĩria my partner ũrĩa nĩ agent mwena ũrĩa ũngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ arendekana mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ndikwamba kũruta wĩra nawe ũtanjokeirie mũndũ ũyũ tondũ kwao kũhana na kũhana. Koguo nĩ ahotaga kũmũcokia na agacoka gũkũ na agacoka maũndũ marĩka. Agent ya mwaragĩria rĩ nĩ makoragwo marĩ ehokeku tondũ twanaigua atĩrĩrĩ twoirwo tũgĩtwarwo moko-inĩ ma mũndũ fulani no na angĩ magataria makuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩramũneanire kwĩ agent ũcio ũngĩ na koguo mũrigo ũcio ndũrĩ wakwa. Nĩ makoragwo marĩ ehokeku mũmathũrimaga nakĩ? Ona kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ makoragwo na poto ciao cia kũrora agent arĩa aigĩrĩrĩku na arĩa me thĩinĩ wa thirikari
riu acio nio turutaga wira nao no ngirutithania wira na mundu utari na marua ona kuria kungi no kuri turia nime koguo ngirutithania wira nao ni ukoraga aingi ao ni maimagwo rutha ni mathia makamistrito no ngitwara thiini wa mikakati iria igitwo ni mathirikari mwena uria na mwena uyu ni uguthi na mundu waku ni akota gucoka uria twarite mutino muru hanike ucio tugutwarite nja wa bururi akoro hi ni akua no wina wigiriki wa kurehe mwiri ucio thini wa bururi witu wa Kenya okoro ucio uthiete na contract iyo ni hari handu twitaga na getho ni stipulated ati mundu uria ufatire gucokia mwiri ni employer tondu ni akoragwo na kindu gitagwo insurance cover nio mathia makinyo oguo kindu kia mbere maba magatoro thibitari magathurumwo ringi onokorwo ni twikite ati ni tumatestete guku magacoka makaigirirwo kindu gitagwo okorwo ni mabururi mau marafu maigagirirwo kindu gitagwo ikama which is ni koragwo na insurance mundu ucio ni akoragwo ari covered the health ni akoragwo covered horo repatriation na to repatriation ya mwiri ni repatriation nginya ya mundu ari murwaru kana ena kaundu arenda gwika na kuo agent ucio ngine ukoragwo na wigiriki ni akoragwo na wigiriki na bado guku thirikari ni koragwo itwirite tugate insurance which comes in a security bond na ni iteithagiriria mundu gucokio guku nio twitaga repatriation ta kiama kianyu kiama agent ri mwina namba iria mundu angenda gukorwa agiripoti agent fulani angikorwa akiariria oria ndauga ringi ni tariu ni ngoro na kambuni yakwa itagwo Denha Ventures non tukoragwo under ASMAC kiama kiu ni kiri disciplinary committee ona ningi twakuhitia thaici ni njitagwo ni disciplinary committee iria ikoragwo thini wa executive na compromisite committee ingi si hau si thondeketwo ni kiama kiu whereby ni ukoragirira ati wetwo bodi-ini ni mathia na magafuatirira kesi iyo na uria gubataire gwikwo ni hari na kiama mwana ruta thini wa kiama kianyu ni tondu kana agents mwana ruta ni kuga aya mane marathukiriritwo kana matirakorwo magika mitaratara iria yagireire ni tukoragwo tuhetwo hinya ni thirikari whereby no to delicense no to imithie mundu marua ni undu wa kwaga wigiririku ni tuheagwo hinya utagirite marua ma thirikari wamba kugera hari kiama kingiuga gitigukuhe marua ndungiheo ni thirikari marua ni tucoke kwi mwandikani ni njiguire ugitariria hindi tukwambagiriria wauga atiriri andu matuike flexible ni kuga githomo gitu gia bururi witu wa Kenya gitirabatarika na economy no itu no ndikuga githomo gitu gitirabatarika no ni nguga ni kwagirwo gukorwo na kindu gitagwo limit tondu limit niyo kindu kigwithagia muno education system itu ya Kenya wakora tari utawe uthomeire journalism no kawandiko haha Inoro waikara miaka 30 na o miaka yo 30 he andu mararikia cukuru they marenda opportunity yo winayo nona riu gugaga kamweke kau koguo ti ati githomo ni kiuru ni opportunities nyinyi opportunities cigakorwo ci nyinyi gukira tari we ungikara miaka 30 ri ni ciana cigana irikitie cukuru cirenda gite kiu ikarire na gitingikarirwo ni andu eri no anyita na station ni tuti nyingi ta andu aria me cukuru okorwo athomera ta boy yo ndauga actuarial science andu me mawira ni igana wao madagitari difitari citu ni cigana thirikari yakite difitari cigana okorwo ni mundu ni ndagitari ugakora county ya Githumo difitari nene ni imwe ngire kwina 5 na kwina andu ingi mathomeire professional yo so kugo akora tugakorwo twina andu ingi mathomeire wira ucio no opportunities gutire for example last year nonire kwina maandamano ma andu nurses na nurses maandamano maugaga interns maandikwo tondu ni maikarite for so long no riu na makiandikwo ri marandikwo mathiku maikirite ciao kugo ni no njuge gukorwo na limit na ona kwina limit no njuri andu itwaria maandikagwo wira ni thirikari marani gwika kindu gitagwo investment because gutiri hede investment gathi wrong tondu investment creates employment ati okono wandikitwo handu ni thirikari wambie biashara yaku ni ukuhota kweherera biashara yaku na wandike andu angi no tige space area ihote kwandika andu angi ucio niguo wira wa kiria wagirirwo gwikwo niguo gukorwo na employment tugicokeria ni gukorwo giturania ati thirikari ifati gwika nigetha ikorwo ikirehe kana igicreate mawira maingi thiini wa bururi wa Kenya no ndagika-ini ino tukwamba gwikiria ni tugucoka tucokererie ndugathi kuraya
Abacia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV urathi na mbere na kwirorera tafarira ya uge wako umuthi tukiruga nyungu igire ndereti itu ya muthenya wa umuthi na igongona riria rikuria mwena wa KICC na otogwo urakorwo ukiona mbica icio ire hau gicicio-ini giaku ni ati igongona riu ni riakorwo rikianjiriria na ni njuri tukorwo tugithie kuu na njira ya imwe kwa imwe nigetha tukorwo tukimenya hihi ni maundu mariku maragithie na mbere na gwa thaa ici reke ruthikiririe hihi ni mariku marathie na mbere kuu mwena wa KICC. Kwa ajili ya nguvu, afya na uhai uliotupatia, tunakushukuru pia kwa ajili ya nchi yetu Kenya na viongozi wote uliotupatia. Siku ya leo tunakukabidhi mikononi mwako, ya kwamba yoyote atakayotendeka hapa, maongezi na yote ambayo atakayofanyika hapa, Mungu yakupendeze na yawe ni ya kufaa katika nchi yetu ya Kenya. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Please remain standing as I request the Honorable Abdi Salama to come and say a prayer for us. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful, the specially merciful. Ar-Rahman Ar-Rahim. All praise is due to Allah, Lord of the worlds. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, sovereign of the day of recompense. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, guide us to the straight path. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. The path of those upon whom you have bestowed favor, and not of those who you have evoked your anger, or those who have gone astray. Oh God, oh Allah, make us among those who cooperate in righteousness and piety. Oh Allah, make us among those who strive for justice and not for discord. Oh Allah, make our affairs easy for us and guide us to what you love and you are pleased with. Oh Allah, bring our hearts together, reconcile between us and guide us to the paths of peace. Amen, amen, amen. Please kindly remain standing for our national anthem. All right.